Gĩkĩ nĩ kĩharo gĩa Kĩgumo Bendera, anini na anene mekinyĩtie kuona, kugĩrĩria na gũkenerera timu cia mũbira wa magũrũ hĩndĩ ya mbĩtĩka cia final ya wodi ya Kĩgumo. Turuturu FC na Kĩiria Ngoro FC iracemania kĩharo-inĩ na gũthimana hinya, no ĩndĩ ihinda-inĩ rĩa ndagĩka 90, Kĩiria Ngoro FC ndĩramenyaga ĩrĩyo kana ĩteyo, mwĩrathigithĩtwo na kuonio kanyoni wa ng'ethe nĩ anake a Turuturu FC, thutha wa kumagario na mbaũ 3-0. Nithuĩ tũinũkia gĩkombe kĩa mũhecimiwa Kĩgumo wadi na tũracokeria mũhecimiwa ngatho mũno nĩ gũtũrehera tournament na tũrehere nyingĩ biũ. Mbĩtĩka ici iraharĩrĩirio na kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NGCDF rungu rwa mũmbunge wa Kĩgumo Joseph Mũnyoro, akiuga ndaroya mathako na ithako. Tũthiĩ na mbere, o Sunday nĩ tũrĩkoragwo na final twĩna wadi 5 na tũkwambĩrĩria na gũkũ Kĩgumo, tũcoke tũgũthiĩ Kenyona, Kangarĩ, Kahumbu na kũndũ gũgwĩtwo Mũthithi. Nĩ mbĩtĩka igathĩrĩirio nĩ andũ ethĩ arĩa maugĩte nĩ iramathara kumana na thiritũ itarĩ na ũguni. No twĩ haha kĩharo nĩ tũrahota gũcokanĩrĩria nginya tũmwana tũtũ twitũ tũnini tũgoka gũthaka mũbira. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩgumo Bendera, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.